Gitumi gĩa ithuĩ kũheo ndege nĩ tondũ Mang'u High School subject ĩmwe ĩrĩa twĩkaga arutwo aitũ mekaga gũkũ na makoretwo megĩka mĩaka mĩingĩ nĩ subject ya mathomo ma ndege ĩtagwo aviation, na kũgerera subject ĩyo nĩ arutwo aingĩ mũno magereire gũkũ Mang'u High School, amwe magatuĩka atwari a ndege nĩo captain, ona athondeki a ndege na nĩo ma engineers, aviation engineers, na aruti aingĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa kwa ndege. Kenya Airways ĩrĩa nĩ kambuni ya ndege ĩrĩa nene gũkũ Kenya, andũ aingĩ arĩa makoragwo mwena wa engineering thĩinĩ wa Kenya Airways nĩ mathomeire gũkũ Mang'u, na nĩo maragĩthondekaga ndege ĩyo, nĩo maramĩharagĩrĩria. Ta rĩu ũrĩa yũkire ũmũthĩ ndĩngĩhotire gũka nginya na wings ciayo, no nginya ingĩrambire kwohorwo nĩguo ĩhote gũka bara, nĩo mararutire wĩra ũcio na mamiumagaria mamĩrehe nginya gũkũ ũmũthĩ. Subject ĩyo nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa mabũrũri nginya ma nanja, na nokĩo gĩtũmi Kenya Airways yonire nĩ wega ĩtũhe ndege ya Mang'u. Twĩna gĩkeno again ũmũthĩ tondũ nĩtũra celebrate gwĩka wega mũno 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 mathomo-inĩ kana kĩgeranio kĩrĩa kĩrahĩtũkire kĩa 2024. Nĩtũrarĩ na kĩrathi, nĩtũrarĩ na arutwo 607 na kuma kũrĩ arutwo acio arutwo 578 nĩ megũthiĩ university. A tũrarĩ na 107 igana rĩmwe rĩa 7 na A minus nĩ tũrarĩ na igana rĩmwe rĩa 64. Koguo nĩ irathimo na nĩ gĩkeno mũno, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa irathimo icio. Nĩ koretwo ĩkĩharĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na rĩu ũmũthĩ nĩguo ĩkũbatie gũkinya gũkũ na nĩ yakinya. Tũrĩ akenu mũno, nĩ ũrona students haha, they are very happy, na ndege ĩyo nĩ ĩramĩona haha, they are very happy. Rĩu kuma haha nĩ tuge nĩ tũgũkinyũkia ikinya inene mũno nĩ ũndũ wa gũkũria mathomo ma aviation thĩinĩ wa thukuru ĩno. Ndege ĩno nĩ gũcafta image ya kũmotivate ciana ciende mathomo macio. Rĩrĩa mamĩona makona pilot, rĩrĩa mamĩona makona aeronautical engineer, rĩrĩa mamĩona makona flight attendant, rĩrĩa mamĩona makona aerospace engineering, rĩrĩa mamĩona makona nginya the outer space. Ũguo rĩ, ĩno nĩ ndege ya mwanya harĩ thukuru ĩno tondũ gũtirĩ thukuru thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa yaheo ndege mũthemba ũyũ Boeing 737-700. Gĩtũmi gĩa ithuĩ kũheo ndege nĩ tondũ Mang'u High School subject ĩmwe ĩrĩa twĩkaga arutwo aitũ mekaga gũkũ na makoretwo megĩka mĩaka mĩingĩ nĩ subject ya mathomo ma ndege ĩtagwo aviation, na kũgerera subject ĩyo nĩ arutwo aingĩ mũno magereire gũkũ Mang'u High School, amwe magatuĩka atwari a ndege nĩo captain, ona athondeki a ndege na nĩo ma engineers, aviation engineers, na aruti aingĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa kwa ndege. Kenya Airways ĩrĩa nĩ kambuni ya ndege ĩrĩa nene gũkũ Kenya, andũ aingĩ arĩa makoragwo mwena wa engineering thĩinĩ wa Kenya Airways nĩ mathomeire gũkũ Mang'u, na nĩo maragĩthondekaga ndege ĩyo, nĩo maramĩharagĩrĩria. Ta rĩu ũrĩa yũkire ũmũthĩ ndĩngĩhotire gũka nginya na wings ciayo, no nginya ingĩrambire kwohorwo nĩguo ĩhote gũka bara, nĩo mararutire wĩra ũcio na mamiumagaria mamĩrehe nginya gũkũ ũmũthĩ. Subject ĩyo nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa mabũrũri nginya ma nanja, na nokĩo gĩtũmi Kenya Airways yonire nĩ wega ĩtũhe ndege ya Mang'u. Twĩna gĩkeno again ũmũthĩ tondũ nĩtũra celebrate gwĩka wega mũno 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 mathomo-inĩ kana kĩgeranio kĩrĩa kĩrahĩtũkire kĩa 2024. Nĩtũrarĩ na kĩrathi, nĩtũrarĩ na arutwo 607 na kuma kũrĩ arutwo acio arutwo 578 nĩ megũthiĩ university. A tũrarĩ na 107 igana rĩmwe rĩa 7 na A minus nĩ tũrarĩ na igana rĩmwe rĩa 64. Koguo nĩ irathimo na nĩ gĩkeno mũno, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa irathimo icio. Nĩ koretwo ĩkĩharĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 3
na riu umuthi niguo ikubatie gukinya guku na ne yakinya turi akenu muno ni urona students haha they are very happy na ndege yo na ni ramiona haha they are very happy riu kuma haha ne tuge ne tugukinyukia ikinya inene muno ni undu wa gukuria mathomo ma aviation thiine wa thukuru ino ndege no ni gusafta image ya kumotivate ciana ciende mathomo macio riria mamiona makona pilot riria mamiona makona aeronautical engineer riria mamiona makona flight attendant riria mamiona makona aerospace engineering riria mamiona makona nginya the outer space uguo ri eno ni ndege ya mwanya hari thukuru ino tondu gutire thukuru thiine wa Kenya iria heo ndege muthemba uyu Boeing 737-700. Gitumi gia ithuĩ kuheo ndege ni tondu Mang'u High School subject imwe ĩrĩa twĩkaga arutwo aitũ mekaga gũkũ na makoretwo megĩka mĩaka mĩingĩ ni subject ya mathomo ma ndege ĩtagwo aviation, na kugerera subject ĩyo ni arutwo aingĩ mũno magereire gũkũ Mang'u High School, amwe magatuĩka atwari a ndege nĩo captain, ona athondeki a ndege na nĩo ma engineers, aviation engineers, na aruti aingĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa kwa ndege. Kenya Airways ĩrĩa nĩ kambuni ya ndege ĩrĩa nene gũkũ Kenya, andũ aingĩ arĩa makoragwo mwena wa engineering thĩinĩ wa Kenya Airways nĩ mathomeire gũkũ Mang'u, na nĩo maragĩthondekaga ndege ĩyo, nĩo maramĩharagĩrĩria. Ta rĩu ũrĩa yũkire ũmũthĩ ndĩngĩhotire gũka nginya na wings ciayo, no nginya ingĩrambire kwohorwo nĩguo ĩhote gũka bara, nĩo mararutire wĩra ũcio na mamiumagaria mamĩrehe nginya gũkũ ũmũthĩ. Subject ĩyo nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩtũkoretwo tũgĩka wega mũno thĩinĩ wa mabũrũri nginya ma nanja, na nokĩo gĩtũmi Kenya Airways yonire nĩ wega ĩtũhe ndege ya Mang'u. Twĩna gĩkeno ageni ũmũthĩ tondũ nĩtũra celebrate gwĩka wega mũno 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 mathomo-inĩ kana kĩgeranio kĩrĩa kĩrahĩtũkire kĩa 2024. Nĩtũrarĩ na kĩrathi, nĩtũrarĩ na arutwo 607 na kuma kũrĩ arutwo acio arutwo 578 nĩ megũthiĩ university. Tũrarĩ na 107 107 na A- nĩ tũrarĩ na 164. Koguo nĩ irathimo
na nĩ gĩkeno mũno na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa irathimo icio. Nĩ koretwo ĩkĩharĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na rĩu ũmũthĩ nĩguo ĩkũbatie gũkinya gũkũ na nĩ yakinya. Tũrĩ akenu mũno, nĩ ũrona students haha, they are very happy, na ndege ĩyo nĩ ĩramĩona haha, they are very happy. Rĩu kuma haha nĩ tuge nĩ tũgũkinyũkia ikinya inene mũno nĩ ũndũ wa gũkũria mathomo ma aviation thĩinĩ wa thukuru ĩno. Ndege ĩno nĩ gũcabuta image ya kũmotivate ciana ciende mathomo macio. Rĩrĩa mamĩona makona pilot, rĩrĩa mamĩona makona aeronautical engineer, rĩrĩa mamĩona makona flight attendant, rĩrĩa mamĩona makona aerospace engineering, rĩrĩa mamĩona makona nginya the outer space. Ũguo rĩ, ĩno nĩ ndege ya mwanya harĩ thukuru ĩno, tondũ gũtirĩ thukuru thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa yaheo ndege mũthemba ũyũ Boeing 737-700. Eh oui.